Thengi muno twacokereria ngetumagwa muruku kuma uko mwishi mwana wa QTV tafaranga urushi na thini wa studio tukire na Bwana Sami Thiaga ni mutaaramu wa maundu megie gutufira na tugutufira tu ni muthomithania wa gutufira na muno makiria uria ugikorwo ukiruta hatikaini ya gukorwo ukiuragwo ni mai tondu iyo ni point kana hau ni ho nditurekerera muno ati ndwine kora wi hatikaini ya kuragwo ni mai thini either ni maria me nyumba ni thini wa swimming pool kana we ngari-ini yaku ni yaku ni mai kana we kora handu hena flooding maundu mothe ni mataramu wa maundu mau na ukorwo guteithiriria tutigirira ati ni wakorwo kiuma hau wi moyo tutinakorwo tugitimia mioyo ni undu wa maundu maumanite na mai na mucani no wakorwo kirwo thini wa nyumba ndubati gukorwo gitika mai matene makunike either me thini wa drum kana me thini wa kirai tondu mwana waku no yokaingire hau mai-ini na akorwo agite muoyo wake mau ni maundu maria basic kana maundu maria ukorwo maundu maria wagirwo gukorwo ukimenya cigie kana megie uria ukorwo ugithaitira mundu kana maundu maria ubati gukorwo ukirumirira niguo tutigirire ati andu me safe thiria handu hena mai Bwana Sami. Yes. Riu ri wakana hekaraka njira gai kamera thito horwa scuba diving kana scuba yothemeda Itago scuba diving. Scuba diving yo tona yo niki no ta njira kana kamya kairi kapagiria te gutrain wati ni raga trust kana musheni ni raga trust ke thini wa mai Kamwira tuthite hau kana kamya kairi soke ha life saving tuge ati tugifundithia courses ni tukuheaga certificate na gukorwo ukiona wira kana tugigwethera wira warikia course iyo wajirira ati taru mundu guthomera maundu maya no arikorwo kiandikwo thini wa mukawa kuria kuna swimming pool either ku manage kana gukorwo akirora andu aria mari tufira makorwo me safe nigu ona kana masukuru gufundithia ciana arafu odo aciari matamenyete ni ati CBC ino irarehirwo ina extracurriculum activities na extracurriculum cia mbere iria cihetwo kipaumbele ni swimming no menye maraiga swimming no muhaka riu koguo kwina mawira maingi muno marehetwo ni CBC na tugakenerera horo ucio twita coaches na aria marafundithia course ino ni gukora ati turamenya twafundithia andu course ino materiaga wira no mariandikwo ni masukuru na twina masukuru maingi muno tugithi haha kana rira turafundithia mwana munini Mwangi wa miaka 2 guthi na iguru twaje kumfundithia kindu gitagwo kuingiria mutwe thini wa mai mwana ucio akamenya ati rira aingiria mutwe thini wa mai ni aramenya gwi kindu gitagwo kunyitirira riera ndakahihie na breathing in na breathing out daka uhie kana arute riera niguo kana arute riera mwana ucio amenya uguo niguo undu muritu muno gufundithia mwana no akiria hau ni uguo mwana ucio agakorwo ukona ena fan muno agifundithia guswim ni gukona amenya ati ona ingiria kiongo thini wa mai ndari nyua mai riu kuma hau tukaje kumufundithia kindu gitagwo floating ati mwana ucio ona ikarite hau iguru wa mai arerete ni urona ona agithaka ena gikeno kiingi muno riu kuma hau tukaje kumufundithia uria angihota ku move kuma one place to the other etagwo freestyle ati no ahota kuhura maguru akigucagia moko ona akihihagia riu ugona ni ara enjoy swimming as a sport na hau niho ukoraga mwana ati niyo erera swimming as a career ni athondeka career ari munini makeria muno kindu by the itadi kare gukuria kengorie riu ni ukorwo he kindu kihingicaga nona ngia wana ca dikio ngo mai maringe gutu maingire gutu thini iyo ni usiku ni kaundu gakoragwo ndiguara gutu kumenya mugima mundu ekaga ati thini agiswima agatigira ati mai matirigira matu kana maigira matiga areke gwire mai maigira matona kana maingire kuria matire na thina ni gukorwo uraigua ta maraigira tondu ni muthenya waku wa mbere no wanjia kumenyera ukamenya atiriri mai maya gutiri kundu mathiaga no gukugia no menya undu utamenyerete ndumenyerete no wamenyera ni uguo gutiri handu mai maigiraga matu ati makaingira na kuu thini asa maikaga ngaigua mahiuhite muno kaina mo tondu ri mai-ini ri tukwiraga ngino hingurie maitho riu andu angi maigaga asa mai-ini mekuingira maitho maraingira na abatige andira mosi magana makwa maigua taruri ria turigaine no wanyonirie muthemba umwe wa kurescue andu ta mundu mugima uria ukumwira mai ni urabati kumunyita ta ukuona na mundu ucio aingira kuthi wa mai urenda kuingira mundu ucio no aingira kwa hingurite maitho no nginya hingurie maitho thora riri guswimming ta guthie no me andu gigithio hingite maitho ndramenya kuri urathi no undu umwe na swimming urathi ugithie gu save mundu atena nduramuona no nginya hingurie maitho ugakorwo ukiona kuri urathi yes okay ri mwana munini ri undu wa mbere kumuonia ni kuhuhia kwa kuhuhia thini wa mai ucio niguo wa mbere makiria ta mwana to cio ahundaga breath kana ahigagira mihumu kahinda kaigana atia mai-ini
mwana no ahinge sekondi 5 kana sekondi 7 kuringana na uhoti wake no kuyage gukorwo marahinga sekondi 15 20 oguo na ririkana mwana uyo uria arathi na mbere na guswim noguo mahuri make marathi makiararamaga muthenya ungi twari haha twakwirira atiriri ona karia wokite kuria twakwirira ati swimming ni koragwo igitreat murimo wa asthma na ni njega muno ni gukorwo ni ikaga kindu gitagwo increase lungs capacity riu mwana uyu riri MI-ini mahuri make mathiaga makihingukaga wakora mwana ucio na cukuru bright muno arakoma wega relaxate mwiri wake nduri na maumivu maingi na swimming igakora ikumuteithia muno ona kumu expose toria totora ciana ici swimming galas cithia cigamacamania na ciana ingi ndu icio swimming galas ni swimming competitions ni macindano ma gutubira yes Tupatige na ciana na tondu no akijirire ati naguo gucimna ukorwo gugiteithia mundu fit oko ni magutorenda more ni maguthii oko ni githurio ndagikorwo gi sawa na iri tupatige na techo ni heka ndugu wetetika scuba diving ni gikiu scuba diving ni gwikira mutungi we mugongo na wakora ugithie nathi kuri irini riu kuria mwena wa Mombatha mutungi wa mayo cio kana asa mutungi wa mayo wa riera mutungi wa riera na wina indo cia kuhia guku manioro-ini ona kanua ugakorwo ugithie nathi ukona thamaki ukona indo cietagwo corals indo nyingi muno na njega riu turera andu ona twinayo tuna scuba diving April ino iroka mweri 12 nginya mweri 17 no nginya tuthie kuria mwena wa Mombatha tutware student aitu ona aria othe mangenda ona we ungenda guka Mwangi thiuke tuthie turaiga atiriri go flow by the reke gwire riri urathie nathi wikirite mutungi ucio wina mutungi wa cuma na wina nyamu icio cia gwikira maniero ni uritu muno guthie nathi actually tubindaga twikire student aitu weight tukamongerera uritu na musibi wa cuma niguo mahote kurikira makiria ni ukora mai maria macubiri mena buoyancy nyingi muno yes urajira njuke ni thi wa mai na mama singuru ni nditigagira anyway twari kuria tiriri ati mundu tari wa okoro dio swimming nego ndida kausimu no ngoro gika nyamu ino wauga scuba diving eni ano agikondoro wa swim Mwangi na ndoe go swim oka mweri 12 nginya mweri 17 tuthi kuria mwena wa Mombatha wionere uria twikaga kuma hau ndugetigira kiringi fata wa scuba diving niki fata wa scuba diving ni fun na no wandikwo wira bado fun ati ugithi kuria mwena wa Mombatha riu twagufundithia no ona no ugure mutungi waku ugathiaga naguo ugakorwo ugithi gwika scuba diving ukona thamaki kundu gwitagwo marine park tugathi kundu kudive marine park iria ikoragwo igandetwo ni KWS kuni ku tugathi ati ugathi ukona corals ni corals ni kimo maiga maria eni mena guthi maria makaragwo na ni very expensive mahiga macio tondu ariri inchi imwe ya ihiga ri ikoraga na miaka 10 neguo riu koguo ni indo ciko cigitiretwo muno ni KWS makamenya ati stingithokangio niguo riria mwana wako na mwana wa mwana wako agathi kuria ni akamona na ni akona thamaki na ni agakorwo akienjoy muno wakeri no one wira wa gukorwo githie na thi wa mai kuria mwena wa Dubai ugakorwo ugithaka na dolphins niguo riria atari moka ri makona ugithaka na dolphins na magakena na makenda gucoka kuria muthenya ungi zamu ndakora ndo ala kana waiza waitu niki dolphins ndake gwe dolphin ni thamaki yendete andu muno tita shark ati ni gukuria asa ero ni thamaki ungikarira ngina mugongo ni gukuwe ona kana ni nioro-ini no naga movie ni ti ati ni movie mathondekete uguo ni uhoro wa ma tuma although by the way korwo andu no mona gite kama icire no jokes no ona andu ni mondiko kuthi ko ya bica ta ithwandikia mohoro ni ugathi na kukira ko ya bica icio no nginya ukiharuka na no nginya kwira ungiandikwo by the way Mwangi ndungiandikwo wira witagwo underwater photographer ungikorwo utoe kindu gitagwo scuba diving ungikorwo wi mwandiki wa mohoro no renda ku explore underwater no nginya ukorwo ukimenya go swim wa mbere wa keri no nginya ukorwo ukimenya guthie nathi na scuba diving ni gukorwo urenda kuhura thamaki bisa urenda kuhura corals icio bisa ukiwike research ndungihota gwika uguo na ndumenyete scuba diving koguo ona thomia mohoro tawe aikorwo urenda gwika underwater photographer no nginya uke twambe tugufundithie guthie nathi kunyitirira riera ona kuhura bisa ni uwi nithu turagufundithia guthie nathi ona guka iguru tondu hena protocol no nginya ufuate ugika maundu macio mothe yes
Nduri oga niguo harurukeri ndirabatara kuhererwo musibi muritu tiguo agokorwo nduri no hoti ucio no nginya tukuherere ingiambata ukiambata no ugoka tondu ariri riria turathi scuba diving hena thuti twikiraga etagwo wetsuit iria ndingiingeria mai nire i protectete mwiri waku ati gutire kindu kingihota gukuhamu ngothi yaku wakeri he iratu wikiraga citagwo flippers ndaihu muno anga ni uri waciona riu icio nicio huraga kahora muno mutinga thamaki ene bas ene icio huraga kahora nacio kiambata na gikorwo cigiguteithia ti undu muritu tondu twi haria tura make sure we safe na ni watu athi nawe Mombatha no uricoka okay koguo hatiri undu wa gwitigira ni uke tuthie Mombatha niguo ndoka show ringiri ndukana make muno ndikana make na mai okay sawa riu tusigane icio I think kana ngudeciria kana ngihoka mwiroreri ni akorwo akinyita ndeto iyo na ndeto ni thaka ni tuwetha bici tumekirira makorwo makiona ndeto ira twaririria ri ni uri akorwo gigithii na mbere na he undu gikukenda tukorwo tukiaririria na ni no ajirite last time na si twaraki ugo andu mundu no gerekaire kana na no January no turari nawe ugitwira ati mwena campaign ya gutigirira ati gutiri moyo ungi wa tukorwo tugite kumana na gukuone mai kabini no iri ho Mwangi na ni turenderea muno nayo na tu determined at kabini no turimeka mweri wa April turenda kwira aciari ona institutions ciothe ona thirikari ati gutiri mundu wagiro ni gukua ni undu wa gukua ni mai ni gukorwo Mwangi uyu ti murimo giki ni kindu kingihota gu prevent na wa mbere uria tungihota gu prevent ona ngirora report ya WHO World Health Organization yugite atiriri ati gufundithia ciana gu swim niguo undu uria wa mbere ukihota kugiriria andu kunywa ni mai ona kana gukua ni undu wa mai hindu ingi ndakwiria ati tuteaga andu makiria ma 1,500 ni undu wa gukua ni mai bururi kana thi bururi witu thi ngima tuteaga andu makiria ma 360 o mwaka yani muthenya tutea mundu no nginya tute mundu na ucio niguo undu tutarenda riu campaign ino ya drowning prevention niyo turathie na mbere nayo ni tura involve masukuru ona thirikari ona andu a wendi mwega tugakorwo tukimenya ati mweri wa April no nginya tugeka walk ya drowning prevention ati tumenye ni turafundithia aciari mai ma micii makorwo me makunike no hote go save mundu te kuingira mai-ini na maundu mangi maingi kitambe tukiria tugicokereria ri ni ukwa ni utonda ndorera ndeto yo na jirani ne na ho ni gutira atiriri taru he kahoni he kada ndino mbure rare nyingi ri guku mwana wa Kirimambo haria rwiro athi ati athia guteka thamaki utuku mai magiuka agiruka akaruki ni chopa ya thirikari ni gutira atiriri mundu thocio ri na mai mau uria mokite ri kana ngahotire kwiruta kana riu ri mundu ungi agikora haruta uri uria abati gwika tucokereria Rori reke tuikirie riu ni ikereka ria keri na twina mutaramu wa maundu megie mai na gutubira niwe Sami Thiaga ni wagithira mbere gustomithia twagirwo ni gukorwo tukiyeherania na ikucumanite na mai no akigwa ati mweri we na he andu marabata manenda gucokaniriria aciari na arutwo na mukenya o wothe niguo tukorwo tugithomithia uria tukorwo tukiyeherania na ikuo ile cumanite na mai tukiria tugicokereria tukorwo tukimenya ndeto iyo na njira ya wandanduku